Huruma muciĩ munene wa Nairobi. Aikari maugĩte maraikara mehũgĩte ũtukũ na mũthenya nĩ wongerereku wa nyanake iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra na kũiya kĩrĩa mũndũ akuĩte. Taguo ũkĩbatie kĩndĩ na kĩo ũgĩthiĩ na barabara ũngĩaga ũkĩnyitĩrĩire ũguo mũndũ wa nduthi ũcio okaga hui ahurĩte na agathi nakĩo ndũngĩgĩka ũkaugĩrĩria kibeti menda andũ magatiuma magĩtheka. Imwana makĩria ma 10 na 15 maratunyire andũ barabara no ng'ima kuma harĩa Kĩanda na kamwe karatunyirwo haha. Imwana icio ciromete na gũkũ Kĩanda. Na muthuri ũyũ nĩ tũramwĩrĩte atĩrĩrĩ vijana nĩ maratunya andũ ndatũiguire atunyirwo haha mamwe nginya makamũkurumania. Aikari aya maugĩte rĩrĩa thitima ciora nĩ mamenyaga he mũndũ ũraugithio mũhando amu mĩkore ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthoga waya cia thitima nĩguo ciora mahote kũhithũkĩra andũ makĩinũka. Ui mũciniwe nĩguo akaire niĩ ndarĩ harĩa ngĩtinangagia mahuti harĩa rĩu ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ na borithi tondũ atunyirwo nginya bagi. Tarĩu nĩ kũrarĩ handũ hamwe hararĩ hahiũ nginya ona mũthigari anahũrĩrwo hau haitũ area ya John Grogon John Saga. For example iyo utuko nĩ kwahoririo thitima Huruma B village na andũ makĩnyarirwo mũno makĩiywo mũno kuma kĩroko. Nikio munini wa County Commissioner ũrĩa ũrũgamĩrĩire Huruma etĩte mũingĩ na atongoria a matũũra maya mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa ciĩko ici cia ũhaguku wa ũgitĩri. Utakuta kuna vitendo vimefanyika, kuna incidences zimefanyika nyingi, lakini zile zimeripotiwa officially katika kituo cha polisi ambayo tunaweza tukabase our argument on inakuwa ni very little. So ndio sababu tunataka nyumba 10 wawe linked na polisi so that wakati kitendo kinafanyika report iwe on time na iwe recorded. Aikari moretio maikare me maitho na maũmbũrani arĩa othe marekwĩrwo gũkorwo maranyamaria mũingĩ gũkũ arĩa maratabania ciĩko icio makĩheo mũkana mũrũrũ. Kibishoi, Ujamaa, Huruma Kona na Sokoni nĩ mamwe ma matũũra marĩa kũrerĩkana mehĩrĩirie na ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũhete aikari oro ũndũ ũmwe na atongoria matũũra marĩa marigicĩirie itũũra rĩa Huruma mwĩhoko atĩ thayũ nĩ ũgũcoka kumana na ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkiuma aikari toro macokererie ta matukũ ma hau kabere. Ngiribotera Inooro TV kuma Huruma, kaunti ya Nairobi, Sagwo Jenga Waboi.